Wega thaa imwe cia hwaini ungi wa tariki 25 mweri wa mwambĩrĩrio mwaka mweru wa 2026. Riu mweri ucio urorete kuinĩkĩrĩra ndikiwĩkana no mwaka mweru no ngehoka muthenya waku watinda uri mwega ona gũgĩtuĩka nĩgũkoretwo na icanjama muthenya wa ũmũthĩ na makĩria kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ. Macio no mamwe marĩa ngũharĩrĩirie no mbere yoreke nyambe ngũnengererie matemo. Mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua hamwe na etĩkia kanitha wa Anglican wa Wĩtima mwena wa Othaya kũrũna tear gas nĩ borithi marĩ kanitha-inĩ. Currently, some parts of our country and the region are facing devastating drought. Minister Munene Musalia Mudavadi kuga andũ matanyihĩre milioni 2.5 nĩo magomeirwo nĩ ng'aragu bũrũri-inĩ. Na ukikunja ngumi namna hii upige matiti ya mama yako ambayo ulinyonya, hiyo laana haina dawa. Njatũkano ya kĩama kĩa ODM gũthiĩ na mbere gũthegea gũkũ ikundi igĩrĩ igĩka mĩcemanio mwena wa Kisii na gũkũ Nairobi thegi ya mwĩto wa ũrũmwe. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra naniĩ nĩtũtwarane hamwe ona gwĩtuĩka hena mũbira mũnene mũno tũgĩetereire. No mbere ĩyo reke nyambe gũthomere mohoro. Ciana ona etĩkia nĩ igĩire na ihinda iritũ kanitha-inĩ wa ACK Wĩtima Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ thutha wa andũ marekũĩrwo nĩ borithi gũikia tear gas igeria-inĩ rĩa kũhĩtana na atongoria a mũng'ethanĩro arĩa megũtongoretio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa president na mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua. Gĩko gĩkĩ nĩ gĩkũmithĩtio nĩ thirikari ona atongoria matiganĩte, rĩu kĩũria kĩnene arĩ no gũkua mũtharaba kuna nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩcokera. Nĩ mbica ĩrĩ na magigi kanitha-inĩ wa ACK Wĩtima Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, ciana nini ikĩgeria gwetha rĩũrĩro amu ndogo ya kũruta maithori-inĩ makĩririe hinya. Mothiũ mao maihũirwo nĩ guoya matekũmenya ndagĩka ĩyo ĩngĩ gũgũikara atĩa manyitanire rungu rwa kĩgongona harĩa etĩkia mahocagia mwĩhoko wao. Rĩrĩ arĩ rita rĩa gatano kanitha ũrang'etherwo na tear gas icera-inĩ rĩa ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua. Jawashi Karoishi mũingĩ ũrĩa uma mũtukanĩro kũgeragia gwĩthara arĩa angĩ nao makĩhoria ngari ya Rigathĩ ĩrĩa mundirio mwaki nacio ingĩ igĩthũkangio na mahiga nyuguto na rithathi. There's nothing to investigate because this attack was organized by government, by the police and by the two members of parliament, Eric Wamumbi and his wife, and they are now with the police officers celebrating in Kamanyaka here in Mandera. The area member of parliament and of course the area member of parliament for Othaya, Mheshimiwa Wainaina. I wonder why Mheshimiwa Wainaina you would send people to attack the people who elected you. The people of Karema gave you their votes. Why would you send police to attack them in church? Mwaka-inĩ wa 2024 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru kũrĩ mweri wa 11 tarĩki 28 nĩguo icanjama ta ici ciandĩkithirio rĩa mbere kũrĩa Rigathĩ ang'etheirwo igongona rĩa mathiko rĩgĩthiaga na mbere. Mwaka mũthiru kanitha-inĩ wa AIPCA kahuro kĩgumo Murang'a ngahĩha nĩ ciatumũkire borithi makĩingatithia arũmĩrĩri o kuma kanitha-inĩ. I've seen a lot of nonsense by government bloggers trying to say that we can stage manage our own attack. Where can we get access to tear gas? Is it sold in a supermarket or in Gikomba? Where do we get access to AK-47 assault rifles? Where do we get access to government land cruisers? Where do we get access to police uniform? We can't. Mwaka-inĩ ũcio kanitha-inĩ wa PCA Kariobangi North mbica ciarĩ o ta ici gũkũ na kanitha wa AIPCA Kĩamũria Gatũndũ South kũrĩ tarĩki 12 mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka ũyũ. Nĩ ciĩko Gachagua akoretwo agĩkũmithia na ona ũmũthĩ nĩ wakũmithĩtie. Ũrakĩmenya mĩkore ĩyo ateti arĩa maramũmbĩraicie ndo ũrakĩmamenya rũgamia wanangĩki, rũgamia ũkora na rũgamie mbara. Siasa yathiĩ ũũ bũrũri nĩ ũgũitĩka na bũrũri waitĩka tũtikahota kũũngania. Tũthiũrũrũkĩirio nĩ mabũrũri magũithirio nĩ siasa cia wana na siasa cia mbara. Ũmũthĩ ũyũ mageretie gũkĩra makaremwo na bũrũri ũngĩkagwa gukeragwo wagũire wĩ moko-inĩ ma President William Samoei Ruto. Mugatiga atumia na ciana makirira mugathahia igongona kinene ati ona mutungatiri ndangĩhota gũthiĩ na mbere na mitha yake. Ũhoro ũcio nĩtũkwenda mũndũ ũrĩa wĩna ũhoro ũcio
oerwo makinya maria magirire ni thirikari yahota no ngo ni kwenda. Mwena-ini wake minista wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen nenda-ini ciake augite thirikari ndekireire mihaka wiyathi wa ndini na ningi akauga ni athite munene wa borithi Douglas Kanja atabania uthuthuria wa naihenya. The vehicles are there, the policemen are there, the ones in uniform, the ones in civilian. It's all recorded, tear gas canisters, the cartridges. Please, Kipchumba Murkomen, don't play around with the minds of Kenyans. Just make a decision. If you want to make this country ungovernable, well and good. If you have decided to use the police to kill, go ahead. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Mwaura wa Ndung'u. Ni icaja macu agikorwo tugikienda gwiciona na makiria kanitha-ini ni maundu hihi tugukumithia ona ithui. Nao Akenya matanyihire milioni 2.5 me ugwati-ini wa kugumirwo ni ng'aragu nene na wagi wa maĩ thutha wa mbura ya kimera kinini kwaga kura uria kwagiriire. Minista munene Musalia Mudavadi niwe ohithuritie ndeto ino akiuga kaunti 10 na makiria kuma rugongo rwa bururi ni igomeirwo muno ni ng'aragu. Akumirwo ni ng'aragu nene hamwe na wagi wa maĩ thengi ya ciranĩro itathiraga cia waki wa ndemu Kihiri niguo kuhitana na wagi wa maĩ. Ndeto ĩno ĩhithũrĩtio nĩ minista munene Musalia Mudavadi akiuga Kenya matanyihire milioni 2.5 marĩ hatĩka-inĩ nene ya kũhinyĩrĩrio nĩ ng'aragu mbura ĩngĩaga kura, ũndũ ũrĩa ũkĩte thengi ya thirikari gũkorwo ĩkiuga bũrũri ũrĩ na irio cia kũigana. Some parts of our country and the region are facing devastating drought, occasioned by the shortest rainfall recorded in recent times. An estimated 2.5 million citizens are at risk of severe hunger and water scarcity if the drought persists. Oigĩte kaunti ya Mandera nĩ ĩmwe ya iria igomeirwo mũno nĩ ng'aragu, ĩkĩhingia kaunti ya 10 ya iria igomeirwo mũno nĩ ng'aragu, makiria arĩ kaunti iria ciumĩte rũgongo rwa bũrũri. Oigĩte ndeto ĩno ya kwĩha makiria kuona mabũrũri marĩa turigainie namo ta bũrũri wa Somalia, Tanzania na Uganda onamo nĩ magomeirwo nĩ thĩna wa wagi wa irio. 10 counties, mainly in north and eastern Kenya, are experiencing drought, with Mandera in the critical alarm phase. Neighboring countries, Somalia, Tanzania, and Uganda, are also facing similar conditions, putting millions at risk. Ona kuri ũguo thengi ya ng'aragu na ũnyihu wa maĩ, Mudavadi nĩ ahũrĩire ndebe kĩoneki gĩa president ya gũkinyia bũrũri ũyũ gĩkĩro kĩa mabũrũri marĩa makũrĩte, akiuga nĩ kũgĩa na rĩciria rĩa rũciũ handũ hao ũmũthĩ. When he talks about first world, the critics and naysayers joke and say, what are you talking about? But he's trying to lay the foundation for the future. Tomorrow, Kenya cannot be the same. Kĩabata na kĩrĩa thirikari ĩbatiĩ kwamba kũmenya nĩ atĩ thabarĩ ya rũciũ ĩbangagwo ũmũthĩ na ng'aragu ndĩhoyagwo ũhoro, ũguo nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩamba gũtigĩrĩra bũrũri wĩna irio cia kũigana nĩguo kũgitĩra arĩa makawaka rũciũ. And we must now talk of a Kenya that will be, not what it is. That is the tomorrow thinker that we are talking about. Ciũria nyingĩ iria thirikari ĩngĩtetio nacio nĩcio ciĩranĩro iria yarĩ nacio hĩndĩ ya kambĩini ya mwaka wa 2022 cia gwaka ndemu makĩria ma 1,000 nĩguo kũhũrana na thĩna wa maĩ na kũhukia mũtugo wa bũrũri gwetagĩrĩra mbura nĩguo ũhande. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Tucoke ũteti-inĩ na gĩkundi kĩa atongoria arĩa manyitaga thirikari mbaru matongoretio nĩ mũnini wa president Professor Kithure Kindiki mokĩrĩire mũtongoria wa DCP Rigathi Gachagua makiuga igeria rĩake rĩa kũhũra mũtaratara wa ũrigitani wa Charity gũkinyanĩra. Akĩaria mwena wa Maemba, Sigowet, Soin, Kericho, Kindiki nĩaugĩte mũtaratara ũyũ nĩ ũrehete umithio kũrĩ mũingĩ, akiuga Kenya ingĩ nĩ magunĩkĩte thengia wa mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo ĩũgũmĩire. Mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria arĩa mekumagarĩtie Kindiki.
Akiaria mwena wa Maeba Sigo et Sion Kericho, Kindiki niugite mutaratara uyu ni urehete umithio kuri muingi, akiuga Akenya ingi ni magunikite thengia wa mihinga iria ikoretwo igumeire. Miario iria nyititwo mbaru ni atongoria aria mekumagaritie Kindiki. Miario iria yumanite na mutongoria wa DCP kuga Akenya ingi matiramukira motungata uria kwagiriire rungu rwa mutaratara ucio. Wale wa kubomoa nimesikia pia wanataka wakimaliza kubomoa affordable housing watabomoa SHA. Hii program ya afya, munajua kabla ya 2022 hatukuwa na CHPs, community health promoters. Mwenye alileta program ya CHPs ambayo imeajiri wananchi zaidi ya 107,000, 107,000. Mwenye alileta ni Rais William Ruto. Sasa tuko na UHPs kutusaidia afya mashinani. Atongoria aria mekumagaritie Kindiki matongoretio ni Senator wa Kericho Aaron Cheriot na mubunge mutumia Beatrice Kemei magiukirira miario ya Rigathi makiuga ni ya kurehe njatukano bururi-ini. We appreciate the progress that is being made in the health sector. Now anybody that is dreaming kwamba they can roll back the gains that have been made out of SHA, out of affordable housing, you are daydreaming and you don't live in the reality of the 21st century. You cannot take us back. Ulikuwa naibu wa rais for 1 year na hakuna kazi tuliona ukifanya. Hii maneno ya SHA imetusaidia. Kama SHA inalipa hata cancer cases, hiyo ni kuonyesha ya kwamba tunaenda mbele. Kwa hivyo namwambia Rigathi Gachagua, you are talking of the past. Thengia macio Kindiki ni athira na mbere na kuga thirikari ni igutigirira arutwo othe aria mekire kigeranio kia grade 9 ni maingira kirathi kia grade 10. Miario ya Kindiki igiuka riria ciana nyingi citahotete gucoka thukuru kumana na moritu ma mbeca. Watoto wa shule waende, wale wa grade 10 waende hata na ile uniform wako nayo. Hebu mpatie mkono rais, mheshimiwa rais kwa sababu ya hiyo. Iguru wa macio atongoria ni moritie Akenya guthie na mbere kunyita thirikari mbaru. Wale watu wa kubomoa hawajengi manyumba, hawajengi masoko, hawajengi hostels, hawatafuti kazi, hawatafuti SHA, hawafanyi chochote, kazi yao ni kubomoa. Wajue ya kwamba hii program ya Taifa Care inahudumia sasa hivi kufikia leo asubuhi wa Kenya milioni 29. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Njau ya Kinuthia. Nĩ ngatho Njau ya Kinuthia. Mũbango-inĩ wa kũgitĩra na kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie, mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 6 kuuma thukuru wa mũthingi wa Mũrindũko St Joseph akoretwo agĩka kambĩini ya kũhinyĩrĩria aruna ake kũhanda mĩtĩ. Arongoreirie kũhanda mĩtĩ 10,000. Maria Nashipai Wanjiru ũrĩa nĩ mũrutwo wa grade 1 nĩwe wĩgwatĩire taitũ ya Miss Environment Kĩrĩnyaga. Arutani ake makiuga ũyũ nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie aruna ake kũhĩmbĩria mũbango ũyũ. Maria Nashipai Wanjiru ni mũrutwo wa kirathi kia grade 1 thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũrindũko St Joseph na akoretwo akĩgucĩrĩria andũ aingĩ kuma na mũbango wake wa kũhĩmbĩria marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya ũhandi wa mĩtĩ. Nashipai wa ũkũrũ wa mĩaka 6 akĩgwatĩra ngerenwa ya Tiny Little Miss Kĩrĩnyaga kũrĩa ahandĩte mĩtĩ 1,000 ya matunda mũgũnda-inĩ ũyũ. Nashipai arongoreirie kũhanda mĩtĩ 10,000 na kũgucĩrĩria aruna ake mũbango-inĩ ũyũ. I love nature and my project is one girl, one tree. I believe that every child can help fight climate change by planting a tree. I believe hope grows when we take care of our planet. I saw people cutting trees. I came with an idea. I will plant fruit trees to give us fruits. We'll sell them to give us money. I stand here as a little girl with a big dream about a green Kenya that was full of life and clean fresh air. Kũringana na nyina Masikirebu, mwarĩ ambĩrĩirie modeling arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 3 na kũingĩrĩra maũndũ-inĩ ma marĩa matũrigicĩirie akĩhanda mĩtĩ, kĩoneki kĩrĩa makoretwo manyitĩrĩire. This journey started back in 2023 when she was only 3 years old. We attended a pageant
Parallel to that, as I go about my duties back home, I realized Maria has a passion for planting. She would come with me to the garden, would plant vegetables, and as she grew up at age of 5, that is last year in 2025, she started planting fruit trees. Murutani wake Faith Shoba akiwa kumana na kĩo na Shipai arutwo aingĩ makoretwo makienda kuingĩrania na mihango ya uhandi wa miti. Ngoretwo na mwana ũyũ kĩrathi, ũyũ nĩ mwaka wakwa wa gatatũ, na nĩ mwana very passionate, very outgoing, very vibrant, nĩ mwana wendete socialize na network. So twarealizire nyitani ndarealizire mwana ũyũ ena kĩheo rĩrĩa augire at a lesson, an environmental lesson, tukiarĩrĩria uhoro wa environment and what you see in the environment, na akiuga no ende kuhanda muti. Twana twitũ nini twairĩtu twendete guthaka muno, nĩ tukoragwo twina motherly love, niguo twokire na campaign ĩyo nĩ tondũ nĩ mekunacha muti, mwana wa mũirĩtu nĩ akuhota kunacha wega. Ndiraringanisha mwana wa mũirĩtu na wa mwanake, no mwana wa mwanake rĩmwe nĩ akoragwo na muthako mũingĩ na ti ũru, niguo tuga mwana wa mũirĩtu nanjia gunacha na campaign yake nĩ ya mĩaka ciana iria cihandaga mĩtĩ nĩ kuma mĩaka 5 nginya mĩaka 10. Tukietha a day na the entire classmates na tukihanda muti ũmwe cukuru. After we planted the tree, ciana nyingĩ nĩ ciainũkire na that message home. Koguo nĩ mathire na magĩũka na mĩtĩ mĩingĩ mũno. Leo tukiumia ta initiative na tukiwa tondu ni waragĩtuĩkire pioneer wacha tufanye nini tumuunge mkono. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa Mũrindũko St Joseph kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Riboti njega muno ya mwanya muno ya kugitira maria maturigicĩirie, na riboti iyo nĩ tukamba gũikĩria nayo. Ndũgacenjie mũtambo, ndĩna mangĩ maingĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Say yes to a box full of what you love only on your StarTimes decoder. Recharge your monthly subscription today. Dial *858# for self-service. Stay connected for heartwarming stories to edge of your seat action. Bravo 4, this is Dragon 26. There's something for every mood, every moment, every kind of love. Because love isn't one thing. It's everything you enjoy together. Renew your subscription and unwrap endless entertainment. Download the StarTimes On app to enjoy all your favorite shows and stream live channels on the move. StarTimes. Enjoy digital life. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagirira. Na nikio guku gwa Kameme TV turitirithanagia nawe kwagirithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Shege. Njĩtagwo Kimani wa Ngũnjiri. Nanie Njoroge wa Kimani. Atunyitanire ithuothe nie Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinashara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Geni rĩngĩ rĩu reke ngũmenyithie ciĩgiĩ kĩama kĩa ODM. Gĩkundi kĩmwe kĩa atongoria kĩama-inĩ kĩa ODM nĩmanyitĩrĩire hatirĩ ũiguano warĩ ho gatagatĩ ka President William Ruto na ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ mũtigairĩ Raila Odinga ĩkonainie na ngirimiti ya kĩũteti mbere ya gĩthurano kĩnene gĩa 2027. Atongoria aya maugĩte ũiguano ũrĩa wekĩranĩirwo wakoniĩ maũndũ 10 marĩa mabacĩrĩirwo kumana na riboti ya NADCO. Na gĩkundi gĩkĩ kĩngĩ gĩtongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Oburu Odinga mwana wa Kisii kiugĩte nĩ megũthiĩ na mbere na mĩario ya kũrora ũrĩa mekũrutithania wĩra na thirikari.
Ngucanio ciĩgiĩ mwerekera wa kĩama kĩa ODM ikĩonekana gwakĩrĩria o gwakĩa. Gikundi kimwe kia atongoria a kiama gĩkĩ gĩtongoretio nĩ mwandĩki mũnene Edwin Sifuna, gavana wa Siaya James Orengo na mũmbunge wa Embakasi East Babu Owino nĩ mamenereirie atongoria arĩa maratindĩkĩrĩria ũiguano wa kĩũteti gatagatĩ ga kiama gĩkĩ na kiama kĩa UDA. Kĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kanitha mwena wa Kawangware Nairobi, atongoria aya maugĩte ngirimiti ĩrĩa ũrĩa warĩ mũtongoria wa kiama gĩkĩ Raila Odinga na President William Ruto mekiranĩire ndiarĩ ya kĩũteti no yakonie gũkinyanĩria maũndũ 10 marĩa marĩ riboti-inĩ ya NADCO. Msidanganywe. Raila kusema mambo ya coalition. Alisema haki ya wananchi itimizwe kwanza. Ndio akiridhika anaweza kusema ya kwamba sasa tunaweza kufanya nao wenzetu kazi. Na alisema haya maneno lazima zitimizwe kabla ya tarehe 7. Hata baada ya Central Committee ya chama kupitisha kwamba chama kitazungumza na vyama vingine vyote tujue who is giving us the best deal, tayari wamegeuza, wanasema watazungumza na UDA peke yake. Alafu tukiuliza maswali wanasema sisi ndio tumekiuka yale mambo ambayo chama kimeafikia. Mamwe maũndũ marĩa marĩ makinyanĩrio nĩ mogarũrũku megiĩ ithurano, kũng'ethanĩra na ngarama ya mũtũrĩre gatagatĩ ka mangĩ. Orengo akĩnyitĩrĩra angĩkorwo Ruto nĩ amatĩtie ndogo yake na Odinga atigĩrĩre nĩ akinyanĩria maũndũ maya. Kama Ruto ni rafiki ya Raila ya dhati, afungue hiyo 7 tuone kama yeye ndiye alishinda ama baba ndiye alishinda. Wangapi wamekubali tufungue 7 nione? Sifuna nĩerekeirie mũkana kũrĩ atongoria arĩa maragira kiene utongoria wa kiama gĩkĩ hamwe na nyũmba ya Raila Odinga wekinyitĩrĩra ndekwenyenyo kana gũtunyũkithio gĩturwa gĩake ta mwandĩki mũnene. Kama hukuwa na nguvu ya kuingililia Mama Aida ama kuingililia Winnie Odinga ama watoto wake wengine wakati baba alikuwepo, hiyo nguvu umetoa wapi ya kuwaingililia sasa hivi? Kweli kama watu ambao tulikuwa tunakuja nao hapa wakati ya campaign mlikuwa mnawaona wameshinda ndani ya gari ya Sifuna. Zile picha tuko nazo ni mimi na yeye kila mahali. Leo hii ati wanaweza kunipangia hila mimi wanidhuru. Mimi nawaachia Mwenyezi Mungu. Tunaita NDC. Kwa hiyo NDC Babu Owino akishapata party leader. Tunatoka broad based government. Lazima tuwe na a presidential candidate kama ODM. Mito ya guthagania mũcemanio wa Kajia igũrũ nĩguo gũcagũra atongoria erũ no ithiĩte na mbere kwĩyumĩria. Ũndũ mwahũrĩa ũratongorio nĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Oburu Odinga, mũikarĩri gĩtĩ Gladys Wanga na angĩ maronekana gũteanĩria gĩkundi gĩkĩ gĩgĩkinyĩrĩria gũthiĩ na mbere kũrutithania wĩra na President William Ruto na kunyitanĩra nake mbere ya gĩthurano gĩũkĩte. Kuna wengine wanataka tukae kwa barabara, tupige tear gas, tupigwe viboko, watu wetu wauliwe. Kuna wengine wanataka tukae kwa njia. Tunasema shetani. Sisi tumfuate Dr. Oburu Oginga kwa sababu yeye ni mzee ambaye ako na akili, ako na wisdom na anaweza tuongoza. ODM ina haki ya kufanya mambo yake na kuendelea. ODM haiwezi kusimama kwa place moja. Nao aikari a matura ma Mushugoi kaunti ya Baringo nimatafanetie mũrũgamĩrĩri mũrũrũngano magĩtetia atongoria ao na thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ũndũ wa kwaga gũkinyĩrwo nĩ motungata na tabarĩra cia kwarahũra matũũra mao. Aikari aya mahinyĩrĩirie atongoria kuma mwena ũcio kũgĩa na mũigĩrĩrĩki wa kũmarũmbũiya amu kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ matũire na ciĩranĩro itahingagio na gũcũngĩrĩria gĩcigo gĩkĩ gũtigwo na thutha na njĩra nene kĩũthii wa na mbere.
Nĩ aikari a Mũcũngũi gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Baringo ya mũhuro makuĩte mathĩgĩ na ibandĩko makĩrũrũngana kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ itũra rĩao gũtiganĩrio nĩ thirikari. Makiaria marĩ na marakara maingĩ maugĩte wagi wa thitima mĩciĩ-inĩ yao, thibitarĩ-inĩ, thukuru-inĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa matarĩ mararongorerio nĩ atongoria kana thirikari ya kaunti. Lomoiwe tumelonjiwa stima kwa miaka zaidi ya 8. Tukiambiwa stima inakuja kuingia years after years. Na shida ukiona kiongozi anaona iko shida mahali na akuje ground ku address the problem, there is the problem from the leadership kwanza. Kitu yenye tumetuleta kwa hii barabara leo ni stima. Kitu yenye tumetuleta kwa hii barabara leo ni maji. Ile kitu tumetuleta barabara leo ni ulinzi bora. Aikari aya makiuga thĩna wa maĩ matheru gũcũngĩrĩirie magomero nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ matarĩ matheru. Makiuga nĩ ũndũ atongoria ao mahingĩire matũ kuona mateta mao matihingagio. Watu wa Lamaiwe and the entire Kapkechir sublocation are suffering because in hospitals hakuna maji, kwa mabomu hakuna maji, and that falls under his jurisdiction as a member of parliament. Ukiangalia hapa wote hao ni wamama wote. Na hao mama wote sasa ukifungua mani mgongo spinal imeisha. So sasa maji tunataka tuletewe maji hadi kwa manyumba zetu vile tuliahidiwa. Matarĩirie na kuga ihinda-inĩ rĩa mĩaka mĩingĩ atongoria ao no ciĩranĩro mameragĩra hĩndĩ ya ithurano no maingĩra ũtongoria-inĩ matimonaga rĩngĩ. CS siku hiyo akasema ya kwamba the moment tu amesha flash bandits out of Korkoron Hills and Tandar atakuja kurudi kuchimba mabarabara. Sisi tulikuchagua